Ceceni-inĩ ya borithi ya Capitol Hill nĩkuo Grace Njoki na ũrĩa ũranyitirwo mũthenya wa ira arĩ thibitarĩ-inĩ wa Ladnan mwena wa Eastleigh araire. Kĩrĩa kĩratũmire Njoki anyitwo gũkĩrĩkana nĩ thutha wake kũruta bunjo gĩikaro-inĩ kĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa kiumia kĩhĩtũku. I had gone to seek for treatment at London Hospital because I was sick and I'm a security person who I had seen earlier in Kenyatta, and I even asked him, what are you doing here? So I sensed that I was being followed, and he claimed he had a patient. Na muthenya wa ũmũthĩ Njoki ndanakinyio igoti-inĩ ta ũrĩa gũgũtanyĩtwo, mawakiri make makiuga ona maabitha borithi matironekana kũmenya nĩkĩ kĩratũmire mamũikie ngono. You know, they were intending to charge her for causing disturbances. I don't know how you cause disturbance when you go to ask for rights from a government office. All what she did was to go and communicate to the state, to the deaf state, about the plight other people are facing. Kunyitwo kwa Njoki nĩ ũndũ ũgucĩrĩirie mawoni, aingĩ makiuga no igeria rĩa thirikari kũguoyohia a Kenya nĩguo matigatete ona rĩrĩa mona gũtarathiĩ wega. I'm wondering even why she was incarcerated for a night in the police cells. Because the offense ambao wanataka kumchaji nayo is bailable. Haja commit murder. Yeah. She was fighting for the rights of other women in this country. Bold and strong message that is being relayed today is very simple. We will keep making noise until the system gets it right. Njoki ũrĩa nĩ wa mĩaka 61 arekereirio na bodi ya ciringi 10,000. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.